na munini wake uria ni president wa ihinda riri William Ruto ni meyumiririe miario-ini. The last prayer breakfast here was a very toxic affair, full of tension and hatred. I remember in that prayer breakfast asking for forgiveness from my friend, the former president. Ni ihinda ria guthie na mbere na kuohanira na no hoyo na ithu tatongoria onoko ni tukurora na thutha haria tumite nigetha tumenye kuria turathie to focus na maisha ma Kenyans na guthie mbere tutigatinde hau twakiri tondu Ngai ni atuheire uhotani. Ingekuwa mzuri kukumbusha watu mambo yaliyopita, lakini kama wanasiasa kuna vile wanafanya siasa zao. Siasa ni kama profession ya mtu, na vile mtu anaongea kwa ajili ya kuweza kupitisha message yake. Gukoretwo na igeria ria gukinyaniria uiguano wa kiuteti gatagati ka mung'ethaniro na thirikari kugerera kamiti ya uiguano iria yombirwo, no ningi matuko-ini ma ica ikuhi miario ino ni thingithite mwena wa Azimio ukiuga ati Kenya Kwanza ndiramikua na uritu, ona gutuika Kenya Kwanza no irageria gukinyira Azimio macoke metha-ini. If Kenya burns, all of us burns. I want to urge the people from my side who some of them chose also not come for this prayer breakfast, that it is important that we accept the will of God. It is us who handed over the power, and so it is necessary that we support the government of the day. Omwe wa maundu maria maratuma Azimio yende kweherera miario ya uiguano ni ndugamano ya utongoria iria ihandite kiama-ini kia Jubilee thutha wa amwe ya bunge ya kiama giki guthamira mwena wa Kenya Kwanza. Macungiririo ma ndugamano ino ari ni gatagati ka maundu mangi kweherio gwa Sabina Chege arita muhuri mucarica wa mwena wa aria nini bunge-ini. Mr. Speaker, as they plan to remove me as a deputy minority whip, I hope that you'll also look at me with a better eye, and I also extend the same branch to my colleagues in Azimio. Kurehwo kwa ndereti igi uiguano thiini wa igongona ria mahoya muthenya wa mothe gukite riri kamiti ya uiguano iri na njatukano na kana muoroto wa kuiguithania a Kenya ni uri kinyanira ni undu wa gweterera mahinda. Handu-ini ha Kameme TV. Thegio Kimani ni undu wa ripoti iyo. Tugithie na mbere, mutongoria wa Azimio Raila Odinga nake ni onanitie dalili cia mururumo wa keri wa mirurungano ya kuregana na mendekithia ma mutaratara wa kigina wa mwaka wa 2023 2024 na maria augite Azimio ni gutigirira ati thirikari ni yakorwo igithikiriria mateta ma a Kenya. Raila augite ati mendekithia maya ni mekuhatika muno makiria mu Kenya makiria matingiheo mweke ario thikwe mwetu kuma mauga ati ni megucoka igoti-ini kurugamia mendekithia maya. Mohoro wa Ndung'u nake ni aratuthathaurira ndeto ino. Agicemania na atongoria rũrĩrĩ rwa Gĩthii gĩikaro-inĩ kinene gĩa kĩama kĩa ODM Chungwa House, mutongoria wa Azimio Raila Odinga nionanitie dalili cia gucoka mirurungano-ini akiuga ithoma ria keri ria mendekithia mawatho wa kigina rirongoreirio guturanirwo budget-ini ya mwaka uyu na ihenya niguo ihitukio kiumia giukite. Wacha hiyo usuri wa nyumba hiyo, kuna mingi ambazo zimeongezwa ndani ya hiyo bajeti ambayo ikitekelezwa hali ya maisha itakuwa mbaya zaidi kwa Kenya. Ndio sababu tumesema hii serikali ilisema ni mahaslas, boda jua kali. Hiyo lugha ilienda wapi sasa? Odinga augite thirikari ona ndirati aitemiria mawoni ma Kenya wata ikundi iria iraregana na mendekithia maya muoroto ari mendekithia maya mahitukio matatafaneirio mogaruruku undu uria Odinga augite ni guthigana Kenya. Sio wataweka hiyo finance bill kwa bunge Ijumaa ambayo Alhamisi ambayo inakuja watasoma bajeti. Baada ya kusoma bajeti wataleta hiyo finance bill. Wakileta hiyo finance bill na hii tutapiga parapanda. Odinga augite rucio niguo we na atongoria aria mombite Azimio magatariria Kenya murekera uria mekuya gwikirira muhinga mendekithia maya kuhituka. Nasema yule ambaye ulikuwa unasema unatetea amechoka. Punda imefanya nini? Si punda imechoka? Imechoka hajachoka. Azimio yendekithitie thirikari itianirie mendekithia maya me mothe na ithenya ni riu guthaganio mendekithia marathaitira mu Kenya. Ngiribotera Kameme TV ritwa riakwa ni Mohoro wa Ndung'u.
Haya, urugari ucio githiaga na mbere no nyende onawe kuigua mawoni maku mege maine na ndeto eno yothe ya mutaratara wa watho no kwa ndagika eno njitikiria twambe tuikirie ro hanini tuguthuke kuria marigiti tucokererie thutha wa ndagika citari kunene. Beba chapa sasa na tatua tatu. Cheza na mbao tu, ushinde chapa bonus ya hadi $500,000. Kila unapocheza, unajiongezea nafasi ya kubeba brand new tuk-tuk, piki, car wash machine, posho mill machine na bidhaa zinginezo. Nenda kwa M-Pesa, weka paybill number 150. Chagua nambari zako tatu za bahati kati ya 0 na 9 ukifuatanisha na neno KTV kama account name. Cheza na kati ya shilingi 10 hadi shilingi 1,000. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Nina furaha na shukrani kuwa ulizaliwa, kwamba upendo wako ni wangu, na maisha yetu wawili yamefumwa na kuunganishwa pamoja kama nyuzi za uteo. Na tuombea dua kwa Mwenyezi atupe afya na maisha marefu yenye furaha na baraka tele. Ili kuset furaha kama sikiza tune yako, dial *811*619#. Treat familia to unforgettable moments na Star Times. Usiwachwe nyuma. Cheki Hello Mr. Right kwa Rembo TV. Saisi tall, dark and handsome. Ni mwanaume ni kiasi. Familia nzima ijibambe juu tuko na favorites zote. Picheko. Wow, that's amazing. Emotions. Didn't I already tell you that I want you to be mine? Entertainment kusuit kila budget na lifestyle. Drama kibao. Action ya kubamba. Familia nzima ijibambe juu tuko na favorites zote. Entertainment kusuit kila budget na lifestyle. Download Star Times on ucheki favorite shows zako on the go. Star Times, enjoy digital life. Ladies and gentlemen, welcome to Gospel Live Explosion 2023. Kiumia mweri 11 June nitukuhariria mwago munene kuria Royal Stadium kwambĩrĩria thaya cia rũcinĩ. Kĩgoco kĩringithio nĩ Martin Janet, Lois Kim, Karago wa Muraya, Nelly, Ben Githai, Joroke J. Rongo, Smoinami, Nagege. Special appearance ya Samido, Waiza Kawai Jade, Katutura Nagege. Igogona rigekirwo riri ni Reverend Ben wa JCM. Koigira ne free. Nigatho ni undu wa gutwarana hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa Mutamburuko wa Mohoro Television wendete ya Kameme TV tugithii na mbere na gukumenyithia maria twatinda tugikumathira. Haya, tuthii na mbere na kamiti ya bunge igie kigina riu ni temanitie mutaratara wa watho wa kigina wa mwaka uyu thĩinĩ wa bunge ya gĩbũrũri. Harĩ mutaratara uyu muigana wa ciringi trilioni 3.6 nikio gicunjĩ kinene gĩgũkorwo gĩkĩhũthĩka kũrĩha ngombo na mathire oro ũndũ ũmwe na maciaro macio na iria thirikari ĩkombete na kũrĩa ciongererekete na ciringi bilioni 300 ũkĩringithania na ciringi trilioni 3.3 cia mwaka mũhĩtũku. Thutha wa gũtabania ciikaro cia kũngania mawoni kuma kũrĩ mũingĩ wa bũrũri igũrũ rĩgiĩ mendekithia marĩa marĩ thĩinĩ wa mũtaratara wa kĩgĩna wa mwaka ũyũ, kamĩtĩ ya bunge ĩgiĩ kĩgĩna ũmũthĩ nĩ ĩtemanirie mũtaratara ũyũ thĩinĩ wa bunge nĩguo warĩrĩrio na wahĩtũka ũtuĩke bajeti ya bũrũri ya mwaka wa kĩgĩna wa 2023 na 2024.
Bajeti ya mwaka uyu ni ya muigana wa ciringi tiririoni 3.67 na yongererekete na ciringi bilioni 300 ikiringithanio na bajeti ya mwaka muhituku iria yari ya muigana wa ciringi tiririoni 3.32. The path of fiscal consolidation is the path that we have taken, and we have decided that we are not going to dig deeper into the hole of borrowing. Gicunjĩ kinene tige kuhuthika kuriha ngombo na iria thirikari ikombete ciringi bilioni 800 nacio ciringi bilioni 775 ikihuthika kuriha maciaro ma ngombo icio. Kuringana na riboti ya kamiti ino, urihi wa ngombo ici wahota kurituhira bururi matuko mokite kumana na uria ciringi ya Kenya irathie na mbere na kuhatiririka ikiringithanio na dola ya Amerika. Is that our local currency continues, Madam Speaker, to lose. When our local currency loses, then this adds to the cost of the import, and especially this is bad when an economy is a net importer. Hari bajeti ino ruhonge rwa kurogota magoti rutanyitwo kungania ciringi tiririoni 2.57 thiini wa mwaka ukite wa kigina. O bajeti ino iri na ihoro ria ciringi bilioni 663 iria ni inyihite ikiringithanio na ihoro riria riariho thiini wa bajeti ya muthia ya thirikari ya President Uhuru Kenyatta ya ciringi bilioni 824. Thirikari nene na honge ciayo nicio igairwo gicunjĩ kinene kia mbeca ici muigana wa ciringi tiririoni 2.64. Mbunge igairwo ciringi bilioni 40.4 na ruhonge rwa magoti rukagairwo ciringi bilioni 22.99. Ciringi bilioni 718.9 nicio cigitwo keheri-ini iria cia gukinyaniria tabarĩra cia uthii wa nambere. Bajeti ino yobetwo na muthingi wa gukinyaniria ituge ithano cia thirikari ya Kenya Kwanza iria nicio kugacirithia urimi, kwagirithia mutaratara wa ugima mwega wa mwiri niguo universal health care, ukuria wa biacara nini, waki wa nyumba cia raithi na guthondeka mieke ya mawira kugerera nenda cia kiriu nicio digital economy. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Njoroge wa Kimani. Thengio Njoroge. Thukuru citire ciramukira kigina kia mahuthiro ma arutwo na nĩ thengio wa kiraniro kuma kuri thirikari. Kiraniro gitarakinyanira kiumia kihituku Minister wa Githomo Ezekiel Machogu nĩeranĩire atĩ mbeca ici nĩ cigũkorwo cikinyeire mathukuru gũgĩkinyeria mũthĩ wa gatano kiumia kiu. Kiraniro kĩrĩa gĩtakinyanĩire ũmũthĩ ningĩ Machogu nĩacokereirie ona kiraniro ta gĩkĩ akiranĩra atĩ mbeca ici nĩ cigũkinya mathukuru-inĩ mbere ya kiumia gĩkĩ kĩinĩkĩrĩire na kiumia gĩkĩ gĩtigarĩtie thikũ igĩrĩ tu gĩthire. Arũgamĩrĩri mathukuru rĩu marauga atĩ gũcerithĩrio gwa kĩgĩna gĩkĩ nĩ kũrahinga mĩhang'o yao ya oro mũthenya na mathukuru hamwe na kũgũra irio cia arutwo cia o mũthenya. Ti rita rĩa mbere kana keri Minister wa Githomo Ezekiel Machogu arutĩte kĩranĩro gĩa thirikari kurekereria mbeca cia mahuthĩro ma arutwo kũrĩ mathukuru, mbeca iria kinyagia ũmũthĩ itarĩ irakinyĩra arũgamĩrĩri a mathukuru. Akiaria mbere ya gĩikaro kĩa bunge ya bũrũri, o rĩngĩ Machogu nĩeranĩire atĩ thirikari nĩ kũrekereria mũigana wa ciringi bilioni 28 iria itanyĩtwo gũkinyĩra mathukuru mũthia-inĩ wa kiumia gĩkĩ. Morning, I've had an engagement with the Principal Secretary of National Treasury because it's an issue that is not only concerning me but the entire country, and I wish to report to the honorable members and the country as a whole that indeed he has confirmed that by tomorrow the funds will be in the ministry, and then thereafter we will be able to disperse the same to all our schools countrywide, and I hope that by Friday of this week the undertaking have been able now to get from the treasury because they have got Ona kuhanoro ũguo, abunge nĩ mendire kũmenya ũrĩa thirikari ĩkũgitĩra mathukuru kumana na bei ya igũrũ ya irio, kuona kĩgĩna gĩkĩ kĩaya gũkorwo gĩtekũigana. Maya magĩũka rĩrĩ gũkoretwo na mateta kuma kũrĩ arũgamĩrĩri a mathukuru makiuga rĩu nĩ maremereirwo ona kũgũra irio cia arutwo. The Cabinet Secretary aware, Honorable Speaker, that schools are on the verge of closing because of lack of food, especially the high schools, and if so, what measures is he undertaking to make sure that capitation is sent to our schools so that they don't close down? Currently,
Honorable Speaker, school heads are negotiating with students on meals to jump and even forfeit that can lead to unrest in our schools. So when Ica ikuhĩ bei ya ngonia ya kilo 50 cia mucere yabatirite kuma ciringi 4,500 nginyagia ciringi 7,200. Machogu akiuria arugamiriri a thukuru kuringithania bei ya irio thoko-inĩ itiganĩte niguo gutigirira kigina kiria magairwo ni kiahuthika uria kwagiriire. Hamwe na mangĩ maria Machogu endirwo gutariria ni mbunge ni gitumi gĩa gucerithirio kwa mabuku ma arutwo a junior secondary na ni ikinya rĩrĩkũ ritacukĩtio ni thirikari kuri arugamiriri a thukuru aria makoretwo magitia mbeca cia kwandĩkithia arutwo. As we speak, there's a primary school called Edelweiss Primary School in Embakasi's constituency that has sent away 65 learners who can't go to school because the administration is demanding 1,500, and I know that this is affecting the whole country. So if public primary schools are meant to be free, why are we charging these learners of these monies? No principal, member of parliament, kindly give me the information. I've already taken action in quite a number of other schools. Recently we had cases in Kirifi. We had cases, I think, in the other county where we have taken disciplinary action against those who were concerned, such that once this information is made available to us, that there is a school charging 1,500, then we will be able to move in immediately and take action. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wadiro. Aya, mathukuru magĩeterere muthia wa kiumia gĩkĩ marorekana mbeca nĩ cigũkorwo cingĩrĩte. Tũgĩthiĩ na mbere, afitha ũmwe wa borithi wa gĩkĩro gĩa constable kuma ceceni-inĩ ya borithi ya Sociot gũkũ nĩ Belgut kaunti-inĩ ya Kericho nĩ ahũrire rithathi na kũraga mwendwa wake, na thutha ũcio eruta muoyo o akĩhũthĩra mũcinga oro ũcio. Mũndũrũme ũyũ ũrĩa ũkũrerĩkana wa mĩaka 40 erĩkanĩte mauma na ngucanio ya kĩmĩario na mwendwa wake ũrĩa nĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 29 mbere ya ngero ĩyo kũhanĩka. Wambui wa Njũgũna na ndeto ĩno. Mathaa ma kiroko niguo afitha ũcio wa borithi ceceni-inĩ ya Sociot mwena wa Belgut kaunti-inĩ ya Kericho erikanĩte athire nduka-inĩ ya mwendwa wake ya utumi wa nguo taũni-inĩ ya Belgut kuria thutha wa kwarangia magĩire na ngarari ya mĩario iria irekũĩrwo gũkorwo yumanire na thimũ ĩmwe yuma thũku. Nikienda kufanya kazi yangu penye nilikuwa naenda nikasikia tu mlio. Hiyo mlio kwenda kuangalia ni mama mwingine alikuwa anashona, jirani yangu tu anashona manguo, alafu nikapata askari mmoja anapita anaenda kuelekea njia ya kwake na ako na bunduki kwa mkono. Thutha wa ngarari cia ihinda afitha ũyũ agarũrũkire na kũratha mwendwa wake ũrĩa ũkuire hau na thutha ũcio acoka gwake nyũmba kũrĩa erutire muoyo akĩhũthĩra mũcinga oro ũcio. Ndeto ĩno ĩgĩkĩrwo mũkonde nĩ OCPD wa gĩcigo gĩkĩ Charles Kĩbathi. Tulikuwa mashamba tunachuna majani chai, tunashuhudia imaji na askari amejiua, ameua mwanamke yake iliangushwa na huyo askari. Sasa hiyo simu ilikuwa inaenda kutengenezwa. Already alikuwa amemlipa kidogo na hiyo kidogo pengine hawakutosha. Yaani huyu mama hakutosheka na hiyo kidogo yenye alikuwa amepewa. Maya mahanĩkĩte rĩrĩ rũhonge rwa borithi rũkoretwo rũgũmĩirwo nĩ thĩna wa maabitha a borithi kwĩruta muoyo kumana na itũmi itiganĩte. The lady was hit at the right hand side of the neck and the bullet exiting on the head. Then the second bullet from the shoulder to the upper, exiting from the upper arm. Ngero ici ikoretwo ikihanĩka ona thengia wa rũhonge rũrũ gũkorwo rũrĩ na wabici kũrĩa maabitha a borithi makoretwo na mweke na kũiyũra mao na gũcoka na makiria. Kameme TV rĩtwa rĩa Njũgũna. Kahora Paul gũthiĩ na mbere na kũhingĩrwo gwa kahinda ga rerio na mbeca kana hihi megũthiĩ na
hindaga thikũ 50 mwene thitoo arĩkĩrĩria wa Mackenzie na ekwĩrwo mekũng'athĩria gwĩkinyia igoti atĩ mambe maheo mwĩhoko jaji munene Martha Koome atĩ nĩ makona kĩhoto kĩao gũkũ magĩũkĩrĩra mĩario ya minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Professor Kithure Kindiki ya kuga atĩ Mackenzie gũtũra hingĩrĩtwo thĩinĩ na angĩkarekererio na bodi kana hi mbeca baribari nĩ akamũkwo nĩ mũingĩ wa bũrũri. Gathoni wa Ng'ang'a na ndeto ĩno. Igoti rĩa Shanzu nĩ rĩathanĩte mũkwĩrwo mũnene wa njũragano ya mĩrĩ makĩria ma 251 ĩrĩa ĩthikũrĩtio mũtitũ-inĩ wa Shakahola, mũtumia wake Roda Mumbua Maweu hamwe na ekwĩrwo angĩ 16 gũthiĩ na mbere na kũhingĩrwo kwa ihinda rĩa thikũ 7 nĩguo kũmenya kana nĩ makarekererio na mbeca baribari kana nĩ makahingĩrwo kwa ihinda rĩa thikũ 60 iria mwena wa thitango wendekithĩtie nĩguo kũrĩkĩrĩria ũthuthuria wao. Kũhana ũguo Mackenzie hamwe na ekwĩrwo acio angĩ nĩ marutĩte mũkana wa kũng'athia gwĩkinyia igoti-inĩ nginyanagia rĩrĩa mũcirithania mũnene Martha Koome akamerithĩria atĩ nĩ makona kĩhoto kĩao igoti-inĩ kũrĩa cira wao ũrĩ. Advised our clients, unless and until we get clarification from you and assurance that they'll get a fair hearing as they enshrine our Constitution, Article 50 and the rest, we are going to boycott any further hearing until we get assurance that they'll get fair trial. Oho Mackenzie nĩ amenereirie mĩario ya minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Professor Kithure Kindiki ĩrĩa erĩga kuga Mackenzie ndakericia kĩoho na angĩkorwo nĩ akarekererio na mbeca baribari mũingĩ ndũgetĩkĩre gwĩkuruhania nake, gũkũ wakiri wake Wycliffe Markasembo akiuga mĩario ya Kindiki nĩ ĩragithia kĩene wĩyathi wa rũhonge rwa magoti rĩrĩa aramũrutĩra mĩkana. Help this court deliver justice by advising your clients to boycott these proceedings for things that are said by somebody else who is not even a party to these proceedings. It is in fact dangerous for the defense to follow that route. It is a government policy, because I believe anything uttered by a government minister means that Aya, murero wa Kameme TV tugacoga mohera hau hanini na ndagĩka ĩno njĩtĩkĩria riboti yo ya Mackenzie na mathĩna marĩa maragĩthiĩ na mbere na kũhanĩka nĩ ũndũ wa ikuũ cia Shakahola. Reke twambe tũikĩrie na riboti ĩyo, ndĩracokereria ndũgathiĩ kũraihu, ndũgaherere mĩtambo na njĩra nene. Ni mapesa? Ni madona ni. Safi tasema this is the biggest lottery in Kenya with a grand mega draw of 200 million. Tuko na hourly wins za 1 million every day, every hour. On top of that, shopping vouchers. Catch Lotto live every Wednesday, every Saturday at 10 p.m. Oh yes, ni kila Wednesday, kila Saturday saa 4. We, unangojea nini? Coming soon, an all-new Focus on Africa with me, Waihiga Mwaura. I'll be live from our studios here in Nairobi every week for analysis, conversations, and explanation. Focus on Africa from BBC News, making sense of stories from the continent and around the world. Twina ndũmĩrĩri njega kũrĩ we mũroreri wa Kameme TV. Rĩu no amũkĩre ũmemerekia mũkinyanĩru wa ĩmwe kwa ĩmwe wa Kameme TV kũhĩtũkĩra mũtambo wa Pan. Na mambo itakuwa namna hiyo. Nĩguo gũkenera mwago ũyũ ũrabatara gũscan TV yaku. Ũthiĩ na mbere gũkenera mwago mũkinyanĩru kuma ceceni-inĩ ya Kameme TV. Welcome, welcome, welcome. Kameme TV, mũthegi wa rũrĩrĩ. Umako.
Niki bago ni gukoro kinyite guku thainya Kaide aganda ngari Dike nguire mwaka uyu wothe ndirenda mundu ukuni stress abohejio ni maku Are we together? Uramaanisha atia Kenjokire ndina mutsia gukwariria Ni gute gutheri nie Ona ni uranjagira kiene ni maundu mariku wambia bure kabisa No raruma Nyati ongika tumie kanwa kau ka gutuire mata kaukire kunjirithia igua riu no wambia gwikoa amucerana koro we naguo we niki wona nie ndeka ona batero koro wikirite marinda we ungirwo ndungigua Ni ugwibanga ndukwenda mataro makwa urenda ndakarebe na ndirege tundu arakara wikaga atia Ona ndui ni ugota ucio mukoragwo naguo thiendaga ni ati ungi utangika we ruo akenda nguteithie naki Ni ndioe no menya kire ugucagia thaici ni kiraguthukira we serious niki kiraguthekia That's nice. kawage cheza no no ageria hi we moru tuthiite wega muno makiria thiini wa mutamburuko wa mohoro ndakunyita ugeni oro ringi tuthie na mbere na gukumenyithia maria turi na motuko wa umuthi. Bururi wa Kenya ni wikiranire ngirimiti na mabururi matiganite ma Afrika ya irathiro egie fatie utheru mararia ni wathingatwo ekiumana na kwaga utheru thiini wa irio niguo maundu maria mekiranirwo ngirimiti no makorwo magikinyanira riu honge citiganite na iria cihutanagia na maundu megemania na irio ni ciuritio kurutithania wira wa hamwe Wangui wa Muirore no ratutamburukiria ndeto eno. Kigomano gia thiko ithatu gia kuhinyiriria muingi bata wa kugacirithio theru wa irio iria mariaga nigitirihirwo umuthi guku Nairobi bururi wa Kenya ukinyitanira na mabururi mangi thiini wa thi kugathika mitaratara ya gukinyanirio theru wa irio na kuona bururi wa Kenya ni ukoretwo gikuruhanio ndeka ikiro cio kinyaniru wa irio cia kimabũrũri Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ yugite na ĩgũthie na mbere kwarĩra na gũkinyaniria maũndũ marĩa mabatie ona nĩguo kũhĩtana na imwe ya mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na irio itakinyanĩirie ikĩro. Kenya ni wekiranire ngirimiti ya maundu kenda maria mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Afrika mabatie gũkinyaniria nĩguo kũgacĩrithio theru wa irio ta kũgĩa na ũnyitanĩri na kambuni cia andũ kĩũmbe ũthuthuria wa irio na kwarĩra mĩtaratara ta ũrĩa mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ Mary Muthoni aratarĩria. A strengthened food safety system in the region will go a long way in safeguarding the health of the public while at the same time promoting fair trade. Objectives of the summit were to: 1. Raise awareness on the importance of food safety and to promote action to prevent, detect, and manage foodborne risks. Provide a platform for experience sharing and best practices on implementation and compliance of food safety standards and measures. 3. Foster collaboration and partnership among stakeholders to amplify the impact of food safety interventions in Africa. Muthoni akiongerera kuga ati kuri regie kurora weru mawatho na mita na oho akiuga Kenya ni kuruguria mutambo wa mwanya wegie ndumiriri ciegemaine na irio iria a Kenya mabatie gukinyirwo nicio. As you think of us embracing the new approach in terms of how we are going to address issues of food safety, then we need to think of how then are we able to have our systems access by the public to get information, because once they know, and as well as we have said, we are shifting the responsibility of ensuring safe food to the food business operators. Na kuona irio o ciothe kihumo ni kuma migunda-ini anyitite miaya matiganite maugite hari bata ona arimi mathomithio niguo irio iria marakuria ikorwo nacio ni ikinyanĩire kurio ni andu. There is need to invest in educating our farmers on the modern and best food safety sensitive farming practices that will guarantee the safety of food for public protection, at the same time realizing returns to the farmer. Our vision of a prosperous and integrated Africa cannot
be realized while our people suffer from preventable illnesses caused by consumption of unsafe food. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirore. Aya tũgĩthiĩ na mbere, kĩama kĩa atumia a gĩtarũ kĩa Africa na arĩa maikaraga mabũrũri-inĩ ma Rũraya na arĩa metaga African Women in Europe rĩu nĩ kĩgĩte na kĩgomano gĩa kwarĩrĩria ũrĩa atumia yothe na arĩa marĩ nja wa mabũrũri ma Africa mangĩhota mangĩamũkĩra motungata mao thĩinĩ wa mũciĩ na gũteithĩrĩria mabũrũri ma Africa harĩ gũthiĩ na mbere na kwĩgwatĩra hingo ya kĩgomano mare jorua harĩ mawĩra mao marĩa marutaga nja wa bũrũri. Na oho Chams Media na ĩrĩa nyitanagĩra na Kameme TV harĩ kũmũrĩka mĩtũrĩre ya Kenya arĩa marĩ nja wa bũrũri onao nĩ matugĩtwo. Atumia arĩa maikaraga mabũrũri-inĩ ma Europe nĩkĩo African Women in Europe na kĩrĩa kĩambĩrĩirio nĩ Mũkenya wĩikaraga Jerumani nĩwe Joyce Wanjiru nĩkĩgĩte na kĩgomano mwena wa Brussels bũrũri-inĩ wa Belgium. Rĩu tũkĩte kũ empower atumia tondũ tũkoragwo na members aingĩ tũthiaga all the country no mũbũrũri ũrĩa tũrĩ na andũ aingĩ nĩ tũthiaga this country makoretwo matwĩtĩte for a long time, so we decided reke tũke Belgium Brussels this year alafu tũcemanio rĩrĩ to African Women in Summit. Leo nĩ kuga atumia kuma UK, kuma Germany, kuma Holland, Switzerland othe mokĩte mũcemanio-inĩ. Kĩgomano gĩkĩ kĩrarongoreirie kwarĩrĩria ũrĩa atumia arĩa marĩ nja wa bũrũri mangĩcokia motungata mao mũciĩ na gũteithĩrĩria mabũrũri ma Africa harĩ kwagĩrithia maũndũ ngũrani thĩinĩ wa sekta itiganĩte ta gĩthomo, ũkinyanĩria, ũndũ ũmwe na sekta ya ũgima wa mwĩrĩ. You see how China is spending money on the African continent in droves. So we have to make sure that we also be impact changers ourselves in our continent by relaying and cascading what we have learned and sewing it back into the communities. Hĩndĩ ĩyo atumia aya nĩ matarĩtwo gũkorwo makĩagĩrithia ũgĩ wao motungata-inĩ ngũrani nĩguo gũkorwo marĩ mũhari-inĩ wa mbere harĩ kũheo mawĩra marĩa makoragwo makĩruta. Ũmũthĩ nĩ gũteithĩrĩria atumia na andũ othe generally ũhoro wa understand gũkorwo ũgĩteithĩrĩria kwendia services kana products cia Africa mfururi ũrĩa tũramĩta na gĩthũngũ diaspora inclusion in the value chain ũrĩa tũngĩhota ona ũrĩ wĩ wiki ona kwenye ũraruta wĩra ũrĩa ũngĩona kawĩra tũta side hustle Kenya ikawĩra ũngĩteithagĩrĩrio na mũcio no ũkĩruta maya mangĩ nĩgetha tũhote ku speed up economic development ya kũrĩa mũciĩ. Thĩinĩ wa kĩgomano gĩkĩ atumia ngũrani nĩ mahetwo ngerenwa nĩ ũndũ wa gũkorwo marĩ njorua thĩinĩ wa ikĩro ngũrani cia mawĩra marĩa marutaga. Chams Media ĩrĩa ĩnyitanagĩra na Kameme TV harĩ kũmũrĩka mĩtũrĩre ya Akenya arĩa marĩ nja wa bũrũri kũgerera tabarĩra ya kwĩgereka Rũraya nĩ ĩtambũrĩtwo na kũheo ngerenwa nĩ ũndũ wa kũnyitithania Akenya thĩ ng'ima kũgerera tabarĩra ĩno. Kĩama kĩa African Women in Europe gĩkoretwo gĩgĩteithĩrĩria atumia kuma mabũrũri ma Africa gũkorwo makĩhotithia kĩwonjoria ũndũ ũrĩa ũtũmĩte aingĩ ao makorwo marĩ na ũhoti wa kĩmbeca. Ngĩribotera Kameme TV kuma Brussels, Belgium, njĩtagwo Wanjiru wa Mora wa Chams Media. Aya tũgĩthiĩ na mbere, mĩeri 11 kuma kĩganda kĩa iria kĩa Murang'a County Creameries kũhingwo. Rĩu seneta wa Murang'a ũrĩa ũĩkaine ta Joe Nyoto nĩ orĩtie kamĩtĩ ya Senate ĩgiĩ iganda gũkorwo magĩka ũthuthuria wa kĩrĩa gĩacũngĩrĩirie kũhingwo gwa kĩganda gĩkĩ. Mamwe ma maũndũ marĩa seneta ũyũ endekithĩtie mathuthurio nĩ mathirĩ marĩa marĩho na kana hihi aruti a wĩra nĩ marĩhirwo kana aca ũici wa macini thĩinĩ wa kĩganda gĩkĩ oro ũndũ ũmwe na kana hihi kĩganda gĩkĩ nĩ gĩkũhingũrwo na gĩkahingũrwo werũ. Mwandĩki witũ Wambui wa Mwangi arĩ na ndeto ĩno. Kĩganda gĩkĩ kĩa iria Murang'a County Creameries kĩahingũrirwo mwaka-inĩ wa 2019 nĩ gavana wa mbere wa Murang'a Mwangi wa iria, ũndũ ũrĩa warehire ũgarũrũku mũnene harĩ kwambatĩria thogora wa iria Murang'a kuma ciringi 35 gũthiĩ na igũrũ. Ĩndĩ rĩu kĩganda gĩkĩ gĩtuĩkĩte maithori harĩ arĩmi a iria kaunti-inĩ ĩno kumana na mathirĩ makĩria ma ciringi mirioni 400 arĩmi kwaga kũrĩhwo iria rĩrĩa mendetie na andũ makĩria ya 200 makĩũrwo nĩ mawĩra. Na rĩu mbeca icio
arimi ni makoretwo mahinyirikite to ni gukoretwo arimi makoretwo makioma account ciao cira operate na overdraft ethiaga andu makoro matirakinyukia matireka niguo ucungireirie seneta wa Murang'a Njunyutu kuria kamiti ya iganda bunge-ini ya Senate gwika uthuthuria wa kiria giacungireire kiganda giki kuhingwo na kana aria marutaga wira kuo ni marihirwo mbeca ciao. The committee should one state the reasons for the closure of Murang'a County creameries in Murang'a County, indicating plans in place, if any, by the county government to revive the factory. 2, apprise the Senate on the welfare of the employees, ascertaining if their benefits were paid. Kuringana na muikarari giti wa New Geda Cooperative Society Kamau wa Maina, thire wa urungu wa Murang'a Cooperative Creameries Union hari kiganda giki riu ni makiria ma ciringi milioni 100. Na riu mbeca icio arimi ni makoretwo mahinyirikite to ni gukoretwo arimi makoretwo makioma account ciao cira operate na overdraft ethiaga andu makorwo makiteu marahura matirakinyukia matireka atia na mangirihwo mbeca icio ni maundu manene mekuhanika. Maina agitariria ati iria ria kaunti ya Murang'a rikoretwo rikienderio kambuni iria ciguragira arimi iria matura-ini guku akiuga urimi wa iria ni wongererekete muno kumana na mbeca cia thairira iria gavana wa Murang'a Irungu Kang'ata araheana kuri arimi. Koguo ni ingiuria arimi a Murang'a gaka ni kahinda karia kega muno merutanirie na marime na hinya nigetha mundu akona rita nyingi otore kwahoteka. Aria marutaga wira kiganda-ini giki magitaririo uria morirwo ni mawira mao na angi makiaga kurihwo no mathire mao ni mayukitio ni thirikari ya kaunti ya Murang'a kuria iraneire kumariha o kahora. Turokaga ha kuria wira ona ngukite kuria njui no wira tondu ni twateithikagira muno kiganda-ini giki riria kiganda giki kiahingirwo tutiakenire. Tingiuga gavana ni ekire uru ni kuhinga tondu no nginya ngiambire gwika audit na kiu ni kihoto kia maundu maria mekagwo na maria magiriire no riu hoya kiganda tuone kutungerera ciana citu guru thererie tondu gaka ni kanya kohoro kuma metumi ndigi maguru ritwa riakwa ni Sera. Ndirona tuthiite na mbere wega thengio Sera wa Mbui kuma kure kaunti-ini ya Murang'a tukihoka kiriro kia arimi ni giguiguika ndirenda tuikirie na ni ngatho nginyagia we Dr. Hukura njira mbunge mabe mathikiririe mawoni ma muingi matanatua matua mao kitombe tuikirie oro ringi tugucokereria thutha wa ndagika itari kunene. Ni mapesa? Ni madona ni. Safi tasema this is the biggest lottery in Kenya with a grand mega draw of 200 million. Tuko na hourly wins za 1 million every day, every hour. On top of that, shopping vouchers. Catch Lotto live every Wednesday, every Saturday at 10 p.m. Oh yes, ni kila Wednesday, kila Saturday saa 4. We, unangojea nini? Ladies and gentlemen, welcome to Gospel Live Explosion 2023. Kiumia mweri 11 June nitukuhariria mwago munene kuria Royal Stadium kwambiriria thaya cia rucini. Kigosho kirigithio ni Martin Janet, Lois Kim, Karago wa Muraya, Nelly Wamami, Ben Githai, Steve Kasolo, Joroke James, Sami Irongo, Thomas Moinami, Nagege. Special appearance ya Samido, Waitha Kawai Jade, Jose Katutura, Nagege. Igogona rigekirwo riri ni Reverend Ben wa JCM Koigira 3.
Beba chapa sasa na tatua tatu. Cheza na mbao tu, ushinde chapa bonus ya hadi $500,000. Kila unapocheza unajiongezea nafasi ya kubeba brand new tuk-tuk, piki, car wash machine, posho mill machine na bidhaa zinginezo. Nenda kwa M-Pesa, weka paybill number 150. Chagua nambari zako tatu za bahati kati ya 0 na 9 ukifuatanisha na neno KTV kama account name. Cheza na kati ya shilingi 10 hadi shilingi 1,000. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Tabarĩra ya mwĩgarĩko wa mathako na ĩrĩa ĩgũkinyagira oro mũthenya wa Jumamothi mĩarahuko. Has a go, brilliant. Timu ya Manchester United nayo inapoteza ũndũ ũgagi methakĩte ina game 12 tarĩ irahotwo cia ligi. Ndaigua ndagweta ũhoro wĩgiĩ kĩrumi gĩa timu ĩrĩa yahota. Inyuothe mwatheka. Mpira kũringana na ũrĩa niĩ njũĩ na watho wa FIFA ũbatiĩ gũthakwo under natural condition. Harĩa tũrehaga athaki timu cia mũbira anyiti itemi ya mathako matiganĩte. Hii ndio igeni ngumi na ukata kona namna hii. Na gũkũ tũtioyaga gathako na ithako mathako mothe haha nĩho tũkũrehagira na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Rĩu tũingĩre mwaka ũmwe nginyagia iharo-inĩ tũmenye ũrĩa maũndũ maregariũra. Tũkwambĩrĩria na gũkũ bũrũri-inĩ kũrĩa timu ya bũrũri ya Harambee Stars ya mũbira wa magũrũ nĩmacokereirie kambĩ ya meharĩria kĩharo-inĩ gĩa Kasarani Annex mbere ya ngucanio cia mabũrũri mana kũrĩa bũrũri-inĩ wa Mauritius. Athaki aya arĩa mathakagĩra irabu cia gũkũ bũrũri-inĩ rungu rwa kocha Eugene Firat nĩmatanyĩtwo kũnyita itemi thĩinĩ wa ngucanio ici iria igathakĩrwo Mauritius na magathaka hamwe na bũrũri wa Djibouti ũndũ ũmwe na Pakistan. Rĩrĩ ngucanio rĩrĩ athaki arĩa nao mathakagĩra nja wa bũrũri matanyĩtwo gũkorwo makĩingĩra kĩharo kiumia-inĩ gĩkĩ. Rĩrĩ nĩ rita rĩa kerĩ timu ici gũthaka thĩinĩ wa ngucanio cia kĩmabũrũri na nĩ thutha wa Kenya kwehererio mũkana nĩ FIFA mwambĩrĩrio-inĩ wa mwaka ũyũ thutha wa gũkorwo tũikĩtio nja gwa kahinda. Icio nĩ mwana cia mũbira wa magũrũ cia timu ya bũrũri. Kĩrabu kĩa Murang'a Seals rĩu nĩ mambatĩrĩte nginyagia namba ĩmwe thĩinĩ wa mũrũgamo wa ligi ya kerĩ nĩyo National Super League na ũũ nĩ thutha wa kũhota kĩrabu kĩa Naivas na bao 2-1 thĩinĩ wa ngucanio yao ũmũthĩ kĩharo-inĩ gĩa Camp Toyoyo gũkũ Nairobi. Rĩu Seals marĩ na point 61, point ĩmwe tu mbere ya Shabana arĩa mathakĩte ngucanio 26 na Seals nao magathaka ngucanio 28. Ngucanio ingĩ Bera Black Stars nao mahotire Gusii na bao 2 hatarĩ macokio. Coastal Heroes makunĩka Darajani Gogo na bao 2 hatarĩ macokio. Nao Mara Sugar magĩkunĩka Kajiado na bao 4 hatarĩ macokio.
ilikuwa ni game tactical sana. Na ilikuwa ni game tough, having that tunacheza na team iko second na wana contest kucheza Premier League. So it was a good game, but nimekuwa punished from my own mistakes. Kitu ya kwanza mimi ningependa kushukuru vijana kwa ile effort wameweka kwa hii game ya leo. Mimi kulingana mimi ile game na face ni kama finali. Sisi kama Murang'a City juu hakuna timu inakuja rahisi. Kwa hivyo kitu ningependa kuwajima vijana tuendelee kupush hivyo juu sasa niko na game 4 zenye zimebaki. Ningangane tu mpaka dakika ya mwisho juu huwezi jua vile mipango inaweza kuwa. Hata hao Shabana kuna players wanaweza kuwa wametereza mahali. Sasa kwa hivyo ni kungangana mimi na hizo game zangu nimebakisha 4 mpaka na rĩu tumeja wa itoka cia Kenya kũrĩa kocha wa kĩrabu kĩa West Ham ũrĩa wĩkaine ta David Moyes nĩaugĩte final ya ũmũthĩ ya mbĩtĩka cia Europa Conference League magĩthaka na kĩrabu kĩa Fiorentina ĩgũkorwo rĩ ngucanio nene mũno ya wĩra wake kuma rĩrĩa ambĩrĩirie. West Ham mahota gĩkĩ gĩkombe gĩgũkorwo arĩ gĩkombe kĩao kĩa mbere kuma mwaka wa 1980 rĩrĩa mahotire mbĩtĩka-inĩ cia gĩkombe kĩa FA. West Ham arĩa mararĩkirie marĩ namba 14 thĩinĩ wa ligi nene ya Ngeretha mahotete mbĩtĩka nyingĩ thĩinĩ wa gĩkombe gĩkĩ kĩa Europa Conference. Fiorentina nao mararĩkirie marĩ namba 8 thĩinĩ wa ligi ya mbĩtĩka cia Serie A na makĩhotwo thĩinĩ wa final ya mbĩtĩka cia mbĩtĩka-inĩ yao na Inter Milan. Kiuma gĩkeno gĩakwa kĩnene mũno makĩria gũkorwo ngĩkũrehera mohoro hwainĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ na ndagĩtigĩrĩra nĩ wamenya ũrĩa bũrũri wa tinda ũkĩgariũra. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtũcagũra arĩa othe makinyanĩria kuma mwena ũrĩa ũngĩ wa pole na gũkũ studio. Tũkamacokeria ngatho na mũno makĩria we nĩ gũtũcagũra. Tuma na Nyambura mwarĩ wa Mũca nĩwe uma mwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko. Niĩ na niĩ thikũ ciothe tagwo Gĩcimũ mũndũ wa mbere kũraga mũrũthi mũkuo na gũkama njogu ũkome ũhoreire. Kameme TV, Muthegi wa Rũrĩrĩ. Kwĩragwo rwĩmbo nĩ ndawa ya mahĩndĩ. Kameme TV twĩkũra tabarĩra ya Jumatatu #AfroMonday #SocialMonday. Show me a jigger, let me see and let me see the woman that is with. Nĩguo wa kerĩ tũkĩrĩ na moko-inĩ ma nyene thĩinĩ wa kanitha wa Rĩrĩmbũka. Wa gatatũ nĩ Reggae Kaboom. Wa kana TBT Thursday. #TBT Thursday. Nĩguo wa gatano tũgerekeria kiumia na Cocktail Friday. Tumekuja kuslide kwa weekend yako in style. Shemani na Wajiko James aka Gordon Pineapple, Mena Moch aka Kamasta. Nĩ Jumatatu nginyagia wa gatano thaa 10 cia hwainĩ nginyagia thinacara cia hwainĩ. You have been prosecuted of delivering. Kanya ukara mukungu kwa guthira haria mukawa-inĩ rĩ. Nĩkomire kuo. Jungwa ya Mutheki Hejo. Kwani ng'ombe inakulanga kilo ngapi? Kayo na thura kumutwara. Akwegekaga nginya ukoneka rĩa gĩturi. Kana gũkũ. Kwaca ukamakia kinya koro. Pole. Hega. O mũthenya wa kerĩ nginyagia wa kana. Niĩ tetahitia. Tambokire. Kwani unalia? Ngai. Cianda thaa 1:30 gũkũ gwa Kameme TV, Muthegi wa Rũrĩrĩ.